Ũngĩrora nduthi cia thitima rĩ maũndũ ũcio agĩthiĩ kũgũra harĩa mwena wake rĩ ndarĩhaga igoti no ithuĩ tũgĩthiĩ harĩa rĩ nĩ tũrĩhaga igoti. Koguo niĩ ta ũrĩa ingĩũria thirikari nĩkĩ ona mũndũ ũyũ wa thitima abatiĩ gũkorwo akĩhengerwo akĩongererwo igoti na nĩgetha atĩ ona tondũ ithuĩ nĩ ũkoraga ona mũndũ customer hĩndĩ ĩrĩa ũramũkua yakwĩraga tondũ yaku ti ya thitima no ithiĩ na hau na ehorere na hau no rĩu mũndũ ũyũ tondũ nĩ aramenya ũrĩa ĩrĩ rĩ ũgakora mũndũ ũyũ ena customer aingĩ gũtũkĩra. Ũrĩa ingĩgeria kwĩra thirikari nĩkĩ ingĩgeria kũmera atĩrĩrĩ mwena wa andũ aya akĩrĩ arĩ andũ aya mena nduthi cia thitima rĩ mabatiĩ gũkorwo makĩongererwo igoti na nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo tũgĩteithĩkĩra ho. Tingĩtiga ta atĩ nĩ maramenya obviously ĩna advantage nene gũkĩra ĩno ya maguta. Nduthi ona ithuĩ tũgĩtwara ici rĩ nĩtuona ĩna advantage no advantage yayo nĩkĩ customer hĩndĩ ĩrĩa ũramũkua rĩ nĩ aiguaga onake rĩ ndĩrĩ na inegene na nĩ nduthi horeru. Koguo makĩongererwo igoti matingĩkorwo mena thĩna. Rĩa nduthi icio cia thitima no support na njuge no mekĩre no marehe igoti tondũ ona ithuĩ tũgĩkĩra maguta no tũrengagwo igoti. Koguo ndirona handũ hena thĩna gũkorwo makĩrĩha igoti. Mimi kwa hiyo story hiyo ya tax za hizo pikipiki za stima ningesema ziwekwe jili zimekam kama hiyo bill ilikuwa ishasomwa kitambo ya bike za petrol. Hakuko na hiyo za stima zimekuja kabla na ile bill ilikuwa ipitishe last year hatukupitisha. Haikupitishwa. Sasa hii ningeombelea ipitishwe hiyo ya stima zikatiwe hiyo tax. Ndio hata tuseme ni kama tuko equal. Jili sasa tunaumia. Hao wakipigwa stima tuseme wanalipa kama 150 hizo token. Sisi 150 mafuta hata haijafika lita. Unaona? Kwa hivyo ningeomba kama niyo bilio ya hizo bike za stima iangaliwe sana. Jili zimekuwa mingi tuongee ukweli jili. Hakuna kitu yote wanakatio pale ndio zimekuwa mingi kwa barabara. Zimetoa fare zimekaa mo. Unaona ni kama kitu unapatiwa bure. Hakuna penye unakatwa kitu within a day. Sisi hii yetu tunakatwa kitu. Jili lazima uhesabu mafuta. Unaona? Mafuta ndio hiyo inapanda kila mwisho wa mwezi date 14 date 15 imepanda hata kama ni shilingi moja join account jili situmie shilingi moja. Hizo za stima ningeona ziongelelewe hivyo. Hiyo tax ikikama iongelewe za stima.